bũrũri wa Mũgikuyu. Magego nĩ mabata na nikio wakwa nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ Gikuyu Television kũringana na maũndũ marĩa twatina namo thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngakĩhoka nĩ watindia wega, ona ngakĩhoka we mwenyewe nĩ ũcokereirie nyũmba gwaku harĩa watinda ũkĩonjorithia hakũhanaga atĩa. Ngakũnyita ũgeni na ngakwĩra we mwenyewe igua wĩ karibu mũno thĩinĩ wa ndereti ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩyo thũgũri wa Gikuyu. Ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ waigua thũgũri wa Gikuyu tũkoragwo tũgĩcugurĩka na maũndũ megiĩ wonjoria, harĩa hakoragwo hoĩkaine atĩ Mũgĩkũyũ akoragwo oĩkaine na ũhithia wa ciringi. Hihi we ũhithĩtie ciringi yaku mwena ũrĩkũ? Nĩ ndingĩenda ũnyitanĩre nani angĩ wanjoroge na mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndinoka ndĩ woika, ndĩna mũgeni wa mwanya makĩria nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Home Trust Group Limited. Ndĩrenda tũmũnyite ũgeni onawe mwenyewe ũkorwo ũgĩthikĩrĩria kana ũkĩrorera ndereti ya maũndũ marĩa we mwenyewe atũkuĩire. Wĩ mwega mũgeni wakwa? Ndĩ mwega mũno. Ngakĩhoka nĩ watindia wega? Ndatindia thayũ. Kũrĩa mwena wa Rũirũ nĩ kwega. Nĩ tuonete Jesũ arĩ mwĩhokeku. Wow. Mũthenya ũkoretwo wĩna thayũ na wĩ very successful. Okay. Yes. Karibu mũno mĩtambo ya Gikuyu Television. Thank you mũno. Na no nyende ũgeithie mwĩroreri na ũmwĩre marĩtwa maku. Thank you mũno. Njĩtagwo Kariuki Mbũrũ kana Kariuki wa Mbũrũ. Niĩ managing director wa kambuni ĩtagwo Home Trust Group Limited. Home Trust Group Limited ithuĩ tũrendia mĩgũnda na ũikaro kũrĩa mwena wa Matu, tũrĩ na mĩgũnda mwena wa Malindi na tũrĩ na ĩngĩ mwena wa Nanyuki. Na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa twĩtaga affordable kana mĩgũnda ya thogora wa kuma 100,000 gũkinya kĩndũ 500,000. Mĩgũnda itũ ndĩkĩrĩte 500,000, ona mĩingĩ itũ ĩ kĩndũ 200,000. Rĩu that is our purpose. Gũkinyĩra andũ aingĩ. Yes. Hihi Mr. Mbũrũ no ngũrie atĩrĩrĩ, rĩtwa Home Trust rĩaciarirwo atĩa kana mwambĩrĩirie ũhoro wa Home Trust Group Limited atĩa? Ithuĩ twĩta Home Trust Group Limited, niĩ ta managing director, nĩ twarĩ na kĩoneki gĩa gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ na njĩra nene na gũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ aingĩ. Mĩgũnda ĩyo ĩkaine bũrũri ũyũ wa Kenya gũkosta mamirioni ma mbeca, no tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũngĩka tũrehe kĩhonia thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno ĩrendio mamirioni ma mbeca? Nĩkĩ tũngĩka tũhote gũkinyĩra mũrĩmi mũnini na tũhote kũhakikisha atĩ onake nĩ agĩtuĩka nĩ ahota kwĩgwatĩra handũ hake? Tondũ thirikari ĩno ya devolution he kĩndũ kĩmwe yarehire, nĩ yahotire kũrehe open up iria twĩtaga satellite towns. Satellite towns nĩ town iria cikuhĩrĩirie CBD kana capital city ĩrĩa nĩyo Nairobi. Rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩta Home Trust Group Limited tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũngĩka tũhote kũrehe kĩhonia thĩinĩ wa wendia wa thũgũrĩ? Na tũkĩona no tũhote gũkama up na strategy ĩngĩhota gũteithia mũigithia through gũcaria property, tukahota kwendia na thogora mũbacĩrĩre, ona hatarĩ gũthondeka profit nene rĩ, tũgakorwo nĩ tũrenderia andũ aingĩ na tũgakorwo nĩ tũrakinyĩra andũ aingĩ. And that was our purpose, bridging the gap that was there between the people who have it and the people who do not have it. Yes. Wow. Mwĩroreri wakwa, ndereti nĩ maũndũ megiĩ ũhithia kana ũigithia wa ng'ũndũ. Ndũgakorwo we mwenyewe ũgĩthiũra mĩtambo nĩ gũkorwo Mr. Mbũrũ kuma kwa Home Trust Group Limited ena maũndũ marĩa we mwenyewe mangĩkinyanĩria kĩroto kana kĩoneki gĩaku. Hihi Mr. Mbũrũ, no nyende ũkorwo ũkĩhutia makinya marĩa mũndũ angĩkorwo akĩoya nĩguo akorwo akĩigithia na kambuni yanyu? Kwa Home Trust Group Limited, ta ndagĩka ĩno twĩna project harĩa mwena wa Matu. Project ĩno tũramĩta Home Trust Gardens Phase 3. Home Trust Gardens Phase 3 nĩ project ĩ handũ hega mũno harĩa mwena wa Matu, wenda gĩkũmi tu kuma Matu taũni, barabara-inĩ nene mũno ĩthondeketwo ĩkĩrĩtwo rami, ĩtagwo Kĩvandini Masinga Road. Project itũ ĩ mita 100 kuma bara-inĩ ya rami.
Wow. Project hiyo turenderia customer witũ cash offer ya ciringi 150 mundu uragura ki cash ndagika 10 tu kuma matu town handu ngiaka handu ngiaka nduka handu ngiaka nyumba ya guikara handu ngiaka nyumba cia gukomborithia handu hena uthii wa na mbere kwina mathukuru kwina mai na kwina thitima na nĩ twĩkĩte ithuĩ tuta Home Trust Group Limited tutikwendagĩria tu mũgũnda nĩ twĩkaga indo twĩkaga value additions na nĩkĩo niĩ no nyende kwĩra mũigithia wothe kamũira ũigithĩtie thĩinĩ wa kambuni abothi ũrore atĩrĩrĩ andũ aya nĩkĩ mekaga thĩinĩ wa mĩgũnda yao kana no gĩthaka mathia magakwenderia ithuĩ nĩ twĩkaga value additions iria nĩ ta project tugekira bara tuka beacon property yo yothe tugacoka nginya thitima ni twikira thitima thini wa property yo na tugacoka tukairiga project yothe na tugekira gate so ugakora atiriri kundu kuu ri ono wathie hau ri you are ready you can settle immediately na tiri kuria ni red soil na andũ aingĩ twendeirie andũ aingĩ twendeirie ni marakena muno ni kundu kuu tondu urathie wanjitie gwaka project hiyo itu ri ithuĩ twiraga mundu agithi kuigithia ri wa mbere twita Home Trust tutikwira wa mbere uigirire hatua ya mbere kwa Home Trust wanjagiriria nayo ni uthio kone mugunda na tutirihagia koguo kwa Home Trust kugura mugunda hatua ya mbere ya kugura mugunda ni guthi kuona tondu ithuĩ twĩtĩkĩtie ati kuona ni gwĩtĩkia woka kwa Home Trust na tutikurihagia guthi kuona ithuĩ tutikoragwo na any charges ukora kambuni ingĩ cikwiraga wabore ciringi 1,000 tugutware ithuĩ ngari citũ cikoragwo ci ready abo book ithuĩ tire story icio uthi wone mugunda wa gukenia ri uigirire Wow. because ni twenda kwamba go concentrate more twita Home Trust turenda kuruta wira differently no ri andu angi makoretwo makiruta wira ni turenda go concentrate muno na interest ya customer who does the customer want na uguo ni andu ingi mafirite andu ingi mara concentrate na uria kambuni cirenda ithuĩ concentration itu ni interest ya customer witu customer arenda atia customer arenda guthi kuona tondu mugunda ni njiraga andu mugunda ti mugate mugunda ndukagure ta mugate mugunda ni uri hatua cia kugura mugunda woma guthi kuona uke unengerwo taito thie wike search warikia gwika search riu niguo ukari ukagura kwa Home Trust tondu ithuĩ kwa Home Trust twĩtĩkĩtie atiriri mugunda ti mugate mugunda uguragwo na hatua kume ya mbere ya keri nginya ugatigira ni weka atia ni waiganira wita muigithia woka gwitũ wabici citũ wabici citũ ci haria mwena wa Ruiru haria Doctors Plaza opposite Cooperative Bank wabici citũ tukoragwo tuhingũrĩte kuma Monday nginya Saturday koguo every day you walk in twina team nene muno ya guguserve na woka wabici citũ kwe wabici uthia ukaingira wakora andu amahana kai magithama ithuĩ wabici citũ ciena excellence wabici citũ ni wabici njega muno ciena maundu mothe wathi hau gucugurikirwo ni timu nene muno team dedicated ya kuruta ya guteithĩrĩria mundu wothe na ciuria ciothe iria wina cio to nginya uke ati tondu nenda kugithia project ini itu no uke nigetha wike inquiry umenye uhoro wigie project iria twina cio na maundu maria turorete gwika project hiyo itu matu ni turendia na offer njega muno kwa ndagika ino Home Trust Group Limited ni erendia mugunda raithi muno matu na mugunda witu wi handu hega muno mita igana rimwe kuma bara-ini na njira mundu atiriri wanjirorera hau kamwira ukite tondu ni ndirakiuga ha TV-ini woka kwa Home Trust ri ndukambe kuriha kindu onaki uthi wonio mugunda uthi confirm kana mita iria boro igire TV-ini ri nicio ciimo nicio Very true. tondu andu ingi matiheana the true one ithuĩ tukwiraga kamwira urihite ri abothi wone mugunda uria hana abothi roe kana mita iria werirwo igana rimwe ri nicio ciho abothi roe kana handu hau ni mita ni ndagika 10 kuma matu town abothi roe kana hena rami werirwo ati ni mita igana rimwe kuma rami-ini rami yo iho kana ni story kana ni rami urerwo ati ni gathondekwo kana ni kwirorerwo ati ni turaona rami ni gathondekwo ithuĩ tiruta wira uguo tukwiraga kiria kieho wita customer witu ugathi ukaigithia handu hau project iyo itu andu aya magathi muthenya wa Juma Saturday ino turoka that is rocio Friday aria mekuhura thimu tuko umuthi makahurirwo rocio na makaria na timu itu rocio matikarehio na kiguthie otora tarehagia na andu acio aria makagura cash data CEO ni ndaheana offer ya ciringi mundu othe ukagura cash ni 130 aria othe makagura cash tukamahe discount ya 20
CEO offer mundu wothe ukagura cash aria mekuhura thimu tuko umuthi ni tukumahe offer handu ha ukwenderia broti 150 tugakwenderia 130 iyo ni discount ya 20 for all the cash buyers mugunda-ini ucio witu broti andu magurite nginya mwe magurite na 170 no andu aria mathikiririo muthi ni undu wa gukorwo ndoka show ino ya Gikuyu na Gikuyu majitikirio muthi njuke guku ni ndaheana discount mundu wothe ukagura Juma aria othe magoka Juma na tucemanagia haria Ruiru town Doctors Plaza first floor room number 15 hau niho wabici tucire woka hau rucine rwa Juma tugathie nawe uthie wone mugunda ucoke wari ha mugunda ucio broti ire ukagura cash mundu wothe tukamwenderia na 130. Wow. Yes. Mwirariri wakwa ngatho cia mwanya niwe gukorwo unyitanirie na ithui thiini wa ndereti ya thuguri wa Gikuyu ni ureiguira ati bwa kambuni ya Home Trust Group Limited mawega maria mari namo gwiraga kaingi na kaingi riria ndirakurehera onjoria ngurani gwiraga we mwenyewe ukamba ukabashirira no kabara ati aria aingi koragwo nao makoragwo mari akugutuma kioneki giaku gitwike gia gukinyanira oya na beyo iri hau screen ni yaku niyo ya kambuni ya Home Trust Group Limited na uhure thimu na wahura thimu ni uraigwa ati we ugukorwo ukiheo offer iria marathi na mbere nayo ya 130. Nura imagine ugurite mugunda thiku turi 130 ukaheo discount ya 20 boro guhopne lori ya mahiga uguo nima that means ni urakorwo ukiheo lori nyima ya mahiga. Yes. Na niki ungikorwo we mwenyewe ugika tiga kumairiria ni gukorwo ciakorire wacu mugunda oya ikinya riaku na nigetha uhingie kiroto giaku rucio rwaku rukorwo rwirwega gukira muthenya wa umuthi. Hihi boro no utaririe wega kwa njira yani ndikiru uhoro wa product icio ringi? Yes. Na umahe namba ya thimu nigetha ona uria ungiakorwo ndanandika ri ahote gukorwo akiandika namba iyo wega. Namba itu ya thimu ni 0713 166 945 kana kifogo mugwanja imwe ithatu imwe ithathatu kenda inya ithano. Daiga wabici itu ci haria Ruiru town Doctors Plaza first floor room number 15 ungienda gutucerera no tucerere na rucio no tucerere na Juma tugethie mugunda-ini na tutigakurehia guthikwo na mugunda tutirehagia ona ngirimo ya charges iria uigua andu makwira borute ngirimo ya maguta we don't charge tutikwira wike booking ya broti utambite guthikwo na broti no kamenya broti ci undu uria andu acio Home Trust mokire TV ni maigire broti cie ndagika 10 kuma Matu town makiuga ci mita igana kuma bara undu ucio no wama tukwira wambe uthio verify umenye kana uhoro ucio no wama. Project yo ito ya Matu ni one of our best projects iria twaneka na ni phase 3 tondu twikite phase 1 ya Home Trust Gardens phase 2 ya Home Trust Gardens na this to phase 3 ya Home Trust Gardens. Na ona giko ringi ni urarera we haria diaspora tutumire andu mundu athiaga kuonere watuma mundu athiaga kuonere ri we ni we ukuriha direct to nginya mutumire mbeca arihe ukuriha direct nuko tukunengera account cia bengi cia Home Trust twina team ya diaspora na ntucera nginya nja wa bururi guthi gukora customer itu. Wow. Koguo ni turabanga ona tigani ura covid ira affectete the mabururi na movement tungire guka nginya nja wa bururi tuke tumurehere migunda ino turendia na twina customer ingi muno nginya mwena wa UK twina customer mwena wa Dubai twina customers Qatar turamucokeria ngatho na mutunyitireire project ino ito ya Matu ya Home Trust Gardens phase 3 on offer no muthi na ndaigatire ni undu wa gukorwo ni ndoka show na mwiroreri etekira kwirora tabarira ya thogori mundu wothe ukwirora muthi handu ha kwenderia 150 ni ndaheana discount ya 20 andu othe makagura cash muthenya wa Juma uguo ni kuga ukagura at 130,000 for a 50 by 100 plot 50 by 100 ni plot igana atia niyo itagwo wave cie igire nicio cithondekaga kuota ika cie inya cithondekaga half an acre. Koguo mundu wothe umuthi ukuhura thimu ya 0713
166 945 rocio a confirm gugathie na gu confirm guthie ti kuriha gu confirm guthie ni kuga nie ni ngonekana na ni ngoka na mutumia wakwa tondu ona oiga ni goka na mutumia waku tutikwira gaca tutiri na gitu kia mutumia waku oka nake tondu mura invest ta family ithui our goal is to make sure that we settle 2 million people all Kenyans by 2030. Wow. Koguo project icio cito twina project ingi mwena wa kuria gugwitwo na nyuki na nyuki na kuo tuigirite na oru muingi muno twina project tureta the mountain view na nyuki mountain view na nyuki project ino turamiendia na thogora mubashirire wa ciringi 100,000 ria 40 50 by 100 plot plot ci haria mwena kuma na nyuki Rumuruti road fare haria thutha wa Alpajeta au no turendia plot cito cie kindu daika 10 kuma fara-ini yo ya Alpajeta fara-ini yo ya Rumuruti na plot cito ci kundu kwina mai kwina thitima kundu ngirima kundu kwega muno kundu kwina uthii wa na mbere na nyuki ati mundu taramenya nyuki kundu kurakura na itine muno plot cito turendia na thogora wa ciringi 140 for cash buyers na ni turathi kuona mugunda uyu na ndothe mekuhura thimu muthenya wa muthi ni tuka mahe offer mundu othe kuhura thimu muthenya wa muthi aithe ni nderoreire show ya thuguri Gikuyu ni tukumuhe voucher ni undu wa ukorwo ni akatia ni oka guthi kuona mugunda koguo mugunda uyu witu ana nyuki ni turatwarana guthi kuona ona guo hura thimu ndakeno kuria kwa Home Trust warie na Shiko warie na Sylvia na warie na ngeje meko Home Trust metereire thimu cianyu hura thimu ndakeno o book site visit ya matu ira tugathie Saturday na twina trip ingi turabanga mwenda wa Marindi ithu turarora customer itu na njira ciothe kweli ni mabashiriire biu mundu wothe na njira ciothe Marindi na kuo turakwenderia eke imwe na ciringi 200,000 eke imwe 200,000 icio ni plot nyanya ciake cia 50 by 100 eke imwe 200,000 mugunda ni mwega wa kurima mugunda wi handu hega muno na ni tugathie kuona mugunda uyu maundu maga gucenjia ni tubangite guthii mweri wa gatandatu tugathie site visit tuhurire thimu umenye site visit ya tugathie na kirio urabatara gwika nigetha tu site visit nawe mugunda ucio witu handu hega muno kundu kurakura red soil na kundu ngianjia kurima na kundu kwina uthii wa na mbere na Marindi it is the next Mombasa. Yes. Wow, mwiroreri wakwa ni ndi agi wanjoroge ngaigwa ndikite makiria ni gukorwo nyitanire na mundu gwito Mr. Mburu agiguteithia we araguteithia atia arakwira we mwenyewe ugerie gukorwo ukiigithia kana ukihithia ciringi yaku tiri ni thini wa kambuni yao na ndukerira na rucio rwaku rugakorwo rwi rubashirire makiria na we mwenyewe ni uraigwa thogora uria o menaguo niki kigituma umairirie niki kigituma wage kuoya ikinya oya ikinya riaku na nigetha offers icio mena cio thini wa kambuni yao ikoro offer imwe ya mbere igigukinyira na ihenya nawe woya ikinya ugakorwo rucio ukiuga njikaraga gwaku ugakorwo we mwenyewe witite gukorwo uraikara gwaku ndurarora kwa neighbor ani ndigikwira woe ikinya riaku na nigetha rucio rwaku rugakorwo rwi rwagiriru gukira muthenya wa umuthi hihi Mr. Mburu no utaririe uria mukoragwo mukiriha kana murihaga na installment kana mundu uri ungiuka atari na mbeca nyingi angihota gukorwo akiriha atia thini wa kambuni yanyu ithu kwa Home Trust ni tukoragwo na cash payment na twina installment payment plan ya nginya mieri 6 koguo no uriheo kahora nginya mieri 6 project cito ciothe na minimum deposit ya plot cito ciothe na 50 ciama tu woka juma na 50 ni uri ni toreheire plot yaku plot yo nginya no wake kindu gitagwo temporary structure warehira 50 no wake kanyumba ka mabati aikore ingi Nairobi rent ni gusukumira muno ithu turaere wandu ajia gwaka wikare hau urihage mbeca iria urariha nacio rent urihage kwa Home Trust anyita uikare hau uhote kuyakira hau tondu wina handu haku ni ukuhota gwikuria titokere ha rent koguo ithu ni turakuhe mieri 6 urihe kahora bata ni wike minimum deposit ya 50 no gikorwo nduri na icio 50 ri ndoke wabici twaranirie kana uhure namba eno ya thimu niyo 0713 166 945 hura thimu iyo
nĩ tũgũteithĩrĩria tũkwĩre ũrĩa ũngĩanjĩrĩria thabarĩ yaku nĩ mũgũnda tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũtangĩgĩra handũ hake. Very true. Yes. Wow, ngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa na ngacokeria mũndũ gwĩtwo Mbũrũ ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo etĩkĩrĩte gũkorwo akĩnyitanĩra na Gikuyu TV nĩgetha onjoririkana nĩgetha we mwenyewe rĩ ũkinyĩrwo nĩ kaũndũ kau ugaga atĩ no njĩke ndingĩona harĩa ndingĩheo hena kanya kega ga kũigithia kana ga kũhithia ciringi yakwa rĩ no hote kũhithia ho. Nĩkĩo kambuni ya Home Trust Group Limited ĩ haha nĩ ũndũ waku. Kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka no kuoya ikinya ũhũre namba ĩyo ĩ hau screen-inĩ na nĩgetha we mwenyewe rĩ ũkorwo ũkĩhingia kĩoneki kana kĩroto gĩaku. Mr. Mbũrũ no ugĩre andũ erĩ ũmageithie na nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ikacoma ciaku ona arĩa mũrutaga nao wĩra. Nĩguo thank you mũno nĩ ũndũ we wetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tuko ũmũthĩ. Ngai arokũrathima na Ngai arogwĩka wega, Ngai akũmenyerere na ndũkanakorwo nĩ ũru ona ũmwe. Ndagũcokeria ngatho we ũtwĩhokete na we ũkĩte ko invest na ithuĩ mũigithia witũ wothe wa Home Trust Group Limited. Ngai akũrathime o harĩa arĩ na akwandandũkĩrie mĩhaka yaku. Ndakũhoera Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩngenete mũno nĩ andũ arĩa othe matũsupportete na tũracokia ngatho tũkinyĩte haha nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe matũsupportete. Actually twĩ haha nĩ ũndũ wa andũ arĩa metĩkĩrie gũtũnyita guoko na andũ arĩa metĩkĩrie kũrũgama na ithuĩ na magĩũka makĩambia ko invest kwa Home Trust. Nĩkĩo mũthĩ twĩ haha na andũ arĩa matwĩhokire. Nĩ tũracokia ngatho na Ngai akũrathime mũno na nĩ njũĩ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ aira a mawega ma Home Trust Group Limited. Thank you mũno nĩ ũndũ wa team ya Home Trust ĩrĩa njega mũno matongoretio nĩ Shiko na Sylvia na Faith na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Yes. Wow, mwĩroreri wakwa niĩ ndĩta Agi wa Njoroge nguga niĩ mwenyewe ngũhingũragĩra mũrango na nĩgetha we mwenyewe rĩ ũkorwo ũkĩbanga furniture yaku ũrĩa ihana. Ĩramini atĩa ũkorwo we mwenyewe wĩbangĩte atĩ niĩ kambuni ya Home Trust nĩyo ngũkorwo ngĩigithia nayo. Tareke we mwenyewe ti kugeria ukaroka kwa rũciũ na nĩgetha we mwenyewe ukorwo ukiget services iria menacio o nginya mũthenya wa rũciũ. Mwĩroreri wakwa ni ndakorwo ngĩinĩkĩrĩria ndereti ya hwainĩ wa ũmũthĩ ona ngĩroraga ndagĩka ciakwa nĩ ciakorwo ikĩinĩkĩrĩra rĩ nĩ ndaigua ndakena makĩria nĩ ũndũ waku gũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ ndereti-inĩ ya thũgũri wa Gĩkũyũ na nĩgetha hihi tũkorwo tũgĩteithania na tũgĩakana ngoro. Ndũkamaĩrĩrie shera kwa Home Trust Group Limited na nĩgetha we ũkorwo ũkĩhingia kana ũkĩhingia kĩoneki gĩaku ona kĩroto gĩaku nĩ kĩega ũngĩka ũndũ ũtagaconoka rũciũ. Na nĩkĩo Home Trust Group Limited me haha nĩgetha makorwo makĩhingia kĩroto gĩaku. Gũtirĩ mũndũ Mbũrũ wendaga gũkorwo we mwenyewe agĩkorwo arikĩire thĩ atagũthiĩ na mbere. Andũ othe mendaga gũkorwo marĩ a mũhari ũmwe na nĩgetha makorwo marĩ mekũrie na makũrie society. Nĩguo ngatho cia mwanya Mbũrũ nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na wathiĩ ũgeithia andũ acio na ũgitĩre mbeca ciao. Nĩguo Mwĩroreri wakwa nĩ ndakorwo ngĩinĩkĩrĩria ndereti ya hwainĩ wa ũmũthĩ na ndingĩkwĩra we mwenyewe nĩwe ũkũdetermine kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo. Teng'era thĩinĩ wa kambuni ya Home Trust Group Limited na ndũgaconoka. Ndingĩenda we mwenyewe ũkorwo ũkĩmaĩrĩria na kũrĩa mũciĩ kana ũhithie mbeca ciaku handũ we mwenyewe ũgacoka kwĩrira. Kambuni ya Home Trust Group Limited mena kĩoneki gĩaku na nĩgetha rũciũ rwaku rũkorwo rwĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. No nyende tũkorwo tũgĩikara na inyuĩ no ndeng'eretio nĩ mathaa makwa makĩria nĩgetha tũmenye ũrĩa bũrũri watinda ũhana twetereire maũndũ megiĩ news cia thaa ithatũ. Reke tũkorwo tũkĩganira nawe bye nĩ ũndũ wa rũciũ na ũgĩe na ũtukũ mwega wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. O nginya rũciũ tuonane thaa ithatũ nginya thaa inya ndereti-inĩ ya thũgũri wa Gĩkũyũ. Ndũkĩgĩe na ũtukũ wĩna irathimo. Bye. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.